Irahai Jehova ria Mulungu Murae inyariri na hinya Itwarete murigane na murirae Mumurae mwigemetie na utheru Irahai Jehova inywe mihiriga yothe Irahai Jehova mukigwetaga ritwa riake ukaina ihaki mugitonyenje-ini ciake Amen. Karibuni sana. Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu aromurathima ni mahinda-ini mange mega ona ithu twaroka kuraha Ngai ni tondu wa maiko make maria atwikiire ni tondu ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mwega niwe utumite tukorwo twi muoyo tiga ni Ngai tutingire muoyo. Wewe uthiaga channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga ugaturumirira twina mutungatiri Cama Ngai witu akurathime muno. Wewe utu subscribe agira wewe utwandikagira thamaji wewe utwendete we uiguaga uria turaria ni turaria wega hihi we utuhuragira thimu nigetha tukorania ciru na tugacokaniria. Ngai witu akurathime muno na njira nene. Karibu sana. Yes, Kambori. Yes, sir. Daniel. Yes, sir. You're well. Muno. Thank you. Yes. Kumaitigana. Kanari regana. Jesu ni mwathani. Amen. Na ndi muhonoku. Yes. Ni genete ni tondu wa uhonokia wao muthenya. Yes. Jesu ni ajiganite. Yes. We hana atia? Ni ndiri na uru. Ngwiciria wegerekania nani. Uhoro wigie Jesu ni mwathani. Kristo wa Ngai thiini wakwa na ni ndiyugithagia niguo no horo uyu ni niguo ndanyitithirio thiini waku na wi thiini wakwa na ni ndigwaga akuhi na Ngai niguo njikaraga thiini wake. Amen. Ni uranyita na angikorwo biu aciari aria maturerire no horo uyu mwega wa mwathani Jesu. Yes. Angikorwo niguo gatwara andu riko ithu ntukahea niguo no angikorwo nuguo itondu tutigakiuma itiguo na angikorwo biu ni wa gugatutwara muoyo-ini ithu uhoro-ini ucio mwega niguo tugutura otherwise tiri na uru ona ni ndi sawa we sawa na Jesu. Riu Daniel maundu ni maingi na umuthi no nyende twariririe uhoro wa kuhonoka niki maundu maingi muno makwario kuhonoka niki niki tondu gukihonoka na maita maingi ni maingi ungithoma Bible kuma Genesis mubango ria Ngai anakorwo naguo na wa kuhonokia mundu tondu arikia kumba mundu ni ekirire kiugo thiini wake niyo mihumu na niyo itagwo zoe muoyo na Kiebrania ni zoe muoyo wa guturia kindu kiu life na tiri uria Ngai ombire mundu naguo ndatigiire mundu ni thiri yake ona China manageria gucaria matire mawona otherwise mangire momba mundu tiri tiguo uyu tiguo no ko tucoka rukungu-ini ri but ni very special clay ni tiri ni riomba ri iguru muno rihithitwo na ni maundu maria tuthomaga thiini wa Deuteronomy 29 verse 29 maundu maria mahithe ni ma Ngai no maria maguuria ni maitu na ciana citu. Hallelujah. Amen. Amen. Riu ri mundu ehia ri Ngai ni endire kumucokia mugunda because purpose ya kuhonoka ni gucokio mugunda. That's the main purpose and kuheo kindu gitagwo dominion, that is wathana tondu mundu ni atunyirwo wathani. Riu mundu ri athagwo ni nature athagwo ni maundu maya turona no mundu ndombitwo athagwo ni nyamu ndombitwo tondu riu no muthi kuri andu marathwo ni nyamu wakora mundu ni iga ng'ombe no ng'ombe icio nicio iramwatha agathi kanitha no cikuire nigetha ume watho-ini wa ng'ombe watho-ini wa ng'ombe tondu no wige ng'ombe uhane ng'ombe nacio ng'ombe cikarage ta mundu ni ukombo ukombo uyu wothe ri weheraga riria wamenya Ngai wega na mutha ni ari kionereria kiega tondu ona akirehaga watho ri arehaga uhonokio kuri ciana cia Israeli maume mo ukombo-ini wa Farao
nuhu nake agĩaka thabina ĩrĩa yakirwo mĩaka 120 na andũ amwe maugaga atĩ nuhu arĩ arubino hau ndiũĩ maũndũ maingĩ mũno ndaiguĩra haha nĩguo andũ maugaga arĩa andũ meho megathiũrĩka mũthemba ũcio na nuhu agĩaka thabina no kwarĩ albino tondũ ithe twathũngũ acio na kũu no athũngũ acio ciana kũu no mĩhĩrĩga yothe rĩ yumĩte kũrĩ ithe witũ yes wa wĩtĩkio Abrahamu tondũ Abrahamu arĩ na aka atatũ Ketura Sara na Hagari yes rĩu Sara ndagĩciarire Isaka rũciaro rwa Israeli rũkĩũkanĩkana then mũndũ ũgwĩtwo Ketura rĩ agĩciara Midiani ũhĩndĩ China andũ acio na kũu ũguo Far East then mũndũ ũgwĩtwo Hagari agĩciara rũciaro rwĩtagwo bila sababu rwegaire mwena ũyũ wa digiri cia werũ cia werũ na megũtũra na rũhiũ that kind of thing so purpose ya Bible from Genesis to Revelation nĩ kũhonokia mũndũ tondũ na thabina yarĩ a type and shadow of salvation mũtha agĩciarwo gĩkabũ kĩrĩa aheirwo nĩ nyina warĩ ũhonokio wa kũmũhonokia ndagakoragwo nĩ Farao koguo mũtumia wothe mũgĩ nĩ egũthondekera mwana wake gakabũ tondũ rĩu rĩ twĩ thĩinĩ wa mũiyũro na mũiyũro ũyũ nĩ ũrakuua andũ aingĩ mũno nĩkĩo ciari ingĩ maracaya and when you go to Genesis chapter 7 maandĩko makauga atĩ nake Ngai agĩtonyia male and female nĩ Nuhu arĩkia gũcitonyia nake Ngai akĩhinga thabina tondũ kĩrĩa marũme nĩ kĩgariũre nĩ magĩũkire mahingũre koguo thabina ndĩahingirwo nĩ Nuhu yahingirwo nĩ Ngai gĩthũngũ nĩkĩo kĩnjĩra wega tũkiugaga after he entered the male and the female then the Lord shut them in. Shut them in. Yes, shut them in. Koguo muthuri wothe ũgũtuĩka shut in ndekũgia muthuri. Mutumia wothe ũgũtuĩka shut in ndekũgia muka. You know, na ciana ciothe igũtuĩka shut in by Ngai. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũcarenda kwĩ Ngai na tuoe ũhonokio wake. That's why Titus ĩrauga tũngĩhonoka atĩa tũngĩnyarara ũhonokio mwega ũũ. Koguo ũhoro ũrĩa wothe tũhunjagia gũthiĩ matu-inĩ maũndũ mangĩ tũhunjagia ũhoro wa history na life ya Jesu ĩtagwo eschatology Christology gũbundithia ũhoro wa mĩkĩre ya Jesu na end times eschatology na ingĩ tũbundithagia andũ demonology maũndũ maya mothe apologetic ũhoro wa kũgitĩra ũhonokio waku maũndũ maya mothe the basic thing nĩ salvation yes na nĩkĩo twarĩkia kũhunjia nĩ twagĩrĩirwo gwĩtanaga otako tiga no haha tũtoragia andũ kwenda kũhonoka that is the basic thing maya mothe tũrutanaga ũhoro wa giving na curses na the basic thing nĩ salvation na kũhonoka rĩ ti kũmenya kũina nyĩmbo cia kĩroho tondũ Saitani no aine wega gũkĩra mũno kũhonoka ti ũira mũraihu tondũ ingĩ mewĩira mũraihu no nĩ gũkaba marakaba kũhonokio ti kuoha kĩremba kũhonokio ti gũkua rũthario kũhonokio ti gũtuĩka mũmemba wa kanitha kũhonoka nĩ maũndũ matano number 1 yes nĩ kũhurũkio Matthew 11:28 ukai kore Niri inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ mũtitikithĩtio nĩ ngũmũhurũkia oya icokiria kwa mwĩrute you know rĩrĩa twaria ũhoro wa kũhurũka rĩ the word rest na Kĩibrania nĩ kuga Sabbath Sabbath nĩ kuga gũkua literally to kũhurũka nĩ gũkua that is where ndũronekana nĩ mwathani ũronekana na andũ nĩ marĩ na thĩna wa mũthenya wa kũhoya kũrĩ maugaga ithuĩ tũhoyaga mweri Sunday ndikora tũgerera inyuĩ no nĩ gũkorwo ũnyihanyihĩirwo tondũ mũthenya tiguo ũhonokanagia aca ũhonokio nĩ wa Mwene nĩkĩo ũrona Jesu akĩruta wĩra hĩndĩ ya Thabatũ and actually for my own understanding even from the dictionary mũthenya wa mũgwanja thĩinĩ wa wiki nĩ Saturday Sunday is the first day of the week yes ithuĩ tũtithiaga kũhoya Ngai Sunday tondũ nĩguo mũthenya wa mũgwanja we know that tũhoyaga tondũ nĩguo Jesu ariũkire actually before Jesu ariũke gũtiarĩ kanitha no nginya korwo nĩ kwarĩ gũtiarĩ tondũ nĩ warehire kanitha he's the founder of the church yes gũtiarĩ na andũ rĩ ona atũmwo rĩ
Jesu amatigĩra ũhoro rĩ matianjirie makanitha macemanagia nyũmba kwa nyũmba makenyũra na mũgate no ũcio nĩguo kanitha wa kĩambĩrĩria before Jesus died on the cross gũtiarĩ Christianity andũ arĩa othe marĩ njorua cia wĩtĩkio Abrahamu Enoko ũrĩa wombũkire na igũrũ na ndarĩ na those people marĩ arata a Ngai so hena tofauti ya gũkorwo a Christian na mũrata wa Ngai because who is a Christian nĩ mũndũ ũreka maũndũ ta ũrĩa Jesu ekaga no rĩ mũrata wa Ngai nĩ mũndũ ũrĩa ũrathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo Jesu arauga mũrĩ arata akwa mweka ũrĩa awa endaga rĩu koguo ũhoro wa mũthenya rĩ nĩ twambe tũtige kwagiu nayo tondu muthenya wa mbere nitwarekana ndwikaga atia nduhonokanagia na thabato ri ndiri iguru wa mwene thabato acha koguo Jesu niwe thabato iguru yes then from there twarikia kuhuruka ri tuhurukagio ki tuhurukagio mawira maritu tamange twaragia nawe haha mundu arutage nui natikoare wira macio mamenaga hari iria kuhoroketi ona tego tindo githii into details ri mawira maritu he mukurino umwe murata wakwa wandikitwo ni mundu gitonga fulani na itonga ovulete na ikoretwo igithonora ndiwe kana wina copy Danieli itonga ni ira itambeca ciao urakiona na marekagira Facebook batwori ora veravia oriri gutari rabia ndakwira muhutu ndonagio matareko no ni riri ni mental disorder the rich also cry onao ona wajiri ona kwa mathamaki gutiaga mathangari gutiaga ndangari ici ni ndangari maratwonia tondu maundu mangi nicio ikiraga muno riu turamenya me mwena uriku wikwa Ngai humble ona Danieli Jeremia ratwira kenda mundu ndagetie nikirie nakio kana urioi no ni etie ni maumaniritie ngoro na Ngai because all these things are vanity kai matano na kuria mabururi maria ma G7 hindi ya covid uria mabururi macio kwanza itari tuthurite hoto kuru twaitaga mbeca barabara tuciaga kumahonokia ini maitaga biafara yes ano mariko makiugite ni gugoka maundu mau magoka riu aya ari ni gutuonia maratuonia it is terrible now mundu utari na uge wa Ngai ri no eke anything riu turi kuhonoka kuhuroka ni twahurokio menoga mundu ni arahonoka we muciari no ugakua family yaku you need to put them down maigethi kiria kirahe aciari pressure na stress ni gukua murigo kamburi ingikubakia muno andu aingera mekanitha kwa Ahunjia mena pressure andu amanyua uko barabara tutikore comment andu manyuaga matiri no Ahunjia aige today Marakua ne pressure ona kuria kujia tuthikite ne kwihinga kuria na kunyua ngano ici tindi ciauma makuite tondu mundu ri nenda comment kanitha ni urenda acirika matikore koguo kamehingira kuria na kunyua na ndugatishwo ne kuria na kuhinga kuria na kunyua tona arogi ni mehinga kuria na kunyua nikio wonaga matari riri matiri muthio mo makoma mahana ta meogeta na mai mathimu tondu ri araria acoke gutari etukani na maundu na iundu yes riu ikaraga uguo ta mundu kumeretie tarimbo kiho tondu riri irio ni cithondekaga mwiri edu kuona Moi the former president ndainamire ona akura tondu ni ariaga nariaga wega kokuria tukuhoya ndakwa aria wega aria indo cia mugunda I'm telling you yes onoka ni kutonya thini wa kihuruko gutiri ndura kugia actually ngugaga Ahunjia ingi Marakua ni pressure tondu rakua kanitha ti gwaku na ti yaku ena mwene ona mucii ndwagirwo guthinia kuhonoka ni guikara thini wa muturire wa kihuruko na ti guikara thi tondu no wikare thi no ni ukuite mirigo thini wa Efeso igire mandiko maugaga ni aturiukirie kuma gwi gikuo na agituikaria hamwe na Kristo Jesu koguo tuthamakaga hamwe nake in the first heaven koguo wahonoka ri urutagwo thi ugatonio matu-ini the first heaven is a happening na ni kuri second heaven kuri daimono ciikaraga na ni kuri third heaven kuri tuma second first heaven tugathie no horo ucio tuonaga tondu Paulo ni atwirire ni arutirwo thi ya mbere agitwarwo ya gatatu na gikorwo ni kuri ya gatatu ya keri ni kuri obvious ndiatirire kigwetwo to ni kuo daimono ciikaraga koguo ri muhonoki wothe uhonokete ri utonyetio thini wa loyal family ya Ngai ugathamaka hamwe na Kristo in the first
heaven. All right? Na ukaheo gĩtĩ ũgaikara thĩ. We are seated together in the first heaven. Then number 2, kuhonoka nĩ gũkũũrwo. Kakũũrwo kalifalifo. Na ti gũkũũrwo ta karati. He mũini ini ndĩmũkũũra ta karati. Kumunywo. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩtagwo mĩnyua maĩ mĩri tondũ ona warenga na wakũra no ĩgathundũka. Rĩu process ya gũkũũrwo nĩ kũrĩ instant na nĩ kũrĩ progressive. Koguo rĩ twarĩkia kũhonoka no ũkorwo wĩ mũhonoku no ndũrĩ mũkũũre. Nĩ ngwĩrĩte nũgũ 10 ciathire kũrĩa waru na gũkũ Kĩnangovu. Ikinyitwo ikĩhũrwo nĩ mũtumia, ikĩhũrwo mbara, ikenda ikiũra, kamwe gagĩtigwo kũ gagĩkũrwo magego. Gaikara gakĩrwo rĩu magara ũkere acio angĩ ũrĩa wona. Gathiĩ rĩrĩa mabanga gũcoka rĩ. Kanũgũ gakĩra ici ingĩnyitwo gũkũũrwo. Niĩ ndiracoka kũu. Niĩ nĩ kũhonoka mwahonokire. Niĩ to kũhonoka ona gũkũũrwo nĩ mũkũũre. Au nĩ hega mũno. Koguo rĩ gũkũũrwo nĩ kũrĩ nguraro. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me kanitha maugaga nĩ ahonoku no ti akũũre. Ndarĩ ũndũ atangĩka. You see? Ndarĩ kũndũ atangĩthiĩ ndagirĩtio. Kambũri wahonoka rĩ tondũ ũhonokio wa Ngai ndericũkagwo. Process ĩyo ĩngĩ nĩwe wĩtĩkĩre ũkũũrwo. Ũngĩoya mĩcumarĩ rĩ ũtukanie na mbaũ ũthondeke mbaũ ũtue mbaũ icio nĩ tũmĩcumarĩ na ũthondeke kĩongo kĩega ũtukanie na mĩcumarĩ ũgererie magneti igũrũ rĩ ndũngĩmĩhĩngĩca ĩkuoya kĩrĩa kĩna cuma. Jesu hakuhĩ gũcoka. Maranatha. Na ndaragĩra tu andũ tondũ nĩ ahonoku. Aca. Aragĩra andũ tondũ mena kiugo ngoro-inĩ ciao na mĩtũrĩre yao. Because kiugo kĩu nĩkĩo gĩkagucĩrĩria ti mũtharaba. Andũ aingĩ meciragia atĩ nĩ mũtharaba ũgatũma atĩ ũmbũke. Kĩrĩa gĩatũma Ngai agũtigithũkanie na thĩ na andũ aya angĩ to kuga atĩ Jesu nĩ mwathani nĩ atĩ wĩ mũkũũre. He maũndũ ma thĩ na rĩu naigua wakũũrwo nĩ watigithũkania na maũndũ ma thĩ. Koguo rĩ ciũria nyingĩ iria andũ makoragwo nacio rĩ mũhonoki no ahingũre mba it is no in capital letter. Mũhonoki no ahingũre wine spirit it is no in capital letter. Kwa mũhonoki no ũkore because indo ici nĩcio ihĩngĩcaga andũ. Wakora mũhonoki tondũ ndeyũĩ ndarĩ na thĩna no nĩoya indo ta karenda iratangatha joy iratangatha ũrathoni akaiga gwake to ti mũkũũre. Perfect. Icio ciĩtagwo monitoring spirit. Rĩrĩa waciga kũu arĩ mũgekano wa goro. He my first cousin kwa mwana wa mũtumia wĩrĩga kũndehere mũgeka wa kĩrathi kĩa igũrũ aratangatha kambuni fulani na nĩ mũthaka wa kĩrathi. No nĩ ndaregire. Atũre hĩo na no wĩige bedroom. Rĩu ahonokia aingĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte maikarĩrwo nĩ caitani nĩ tondũ mena indo icio igucagĩrĩria ũthamaki wa caitani tondũ karenda ti karenda. Mĩhiano ĩyo twĩkĩraga to mĩhiano. What on earth ũkore mũhonoki ndanyugucagia thigara no ena kanyamũ filter kau ga thigara nĩ gaki kwĩna cuba. You know indo ici rĩrĩa waiga indo ici rĩ nĩ irehaga nyota fulani ũtũũro-inĩ waku. Koguo nĩ kũrĩ thogora na nĩkĩo ndauga kũhonoka nĩ kũgurara. No nginya wĩtĩkĩre kũrĩha thogora gũkũũrwo na ĩmwe rĩ ĩkoragwo progressive tondũ no ũhonoke wĩ mũici na ti kuga atĩ ndũgatiga kũiya ndũtigaga hau. No ũhonoke na nĩ ũgucagia thigara. Hũthĩre that example. Na andũ aingĩ moragia nĩ handĩkĩtwo mũndũ ndakagucie thigara. Ngai atũmbire tũrĩa magegania maniũrũ maya twĩnamo ona ngiura erĩ nĩno matitonyagia maĩ na korwo nĩ endaga tũgucagie indo icio rĩ angĩekĩrire chumuni kana exhaust igakiumaga. No nĩ kuonania tondũ indo ici ithũkagia mahũri na nĩ ciandĩkagwo nĩ Ministry of Health. Ti cũcũ wanyu kana guka wanyu kũgeria gũgũticia nĩ andũ athomu mekĩte ciũria makandĩka cigarette smoking is harmful to your health. No tondũ wĩ mũgũrũki kiwango fulani ndũngĩ understand that kind of madness. Na tondũ nĩ ũgucagia. Ataramu maugaga we are all mad but the degree of madness differ. Rĩu degree yaku ĩ igũrũ hanini ndũrahota kũ insinuate kana kũ understand. Andũ acio mandĩkĩte ũguo nĩkĩ? Na actually nĩ dangerous tondũ nĩ ciũragĩte andũ. Because respiratory system yaku mahũri maku and it's sad gũkua prematurely tondũ purpose ya kũhonoka rĩ ona nĩ gũtũũra muoyo na to gũtũũra muoyo kĩroho nginya mwĩrĩ. Nginya mwĩrĩ because kiugo kĩu kĩngĩ ndĩrenda kũgweta gĩa kũhonoka nĩ gũtuĩka preserved.
preserve nĩ kũhithwo nĩ kũmenyererwo na ithuĩ nĩkĩo ithuĩ nĩ ithuĩ tumbe wa thĩ tondũ purpose ya cumbĩ rĩ nĩ kũ preserve he mũini wainire rwĩmbo na ndamenyire kĩrĩa atĩ Jesũ agĩtumũra kanua akĩra kĩrĩndĩ ti kĩrĩndĩ eraga arutwo ake. We must understand the word of God. Kĩrĩndĩ gĩtituĩkĩte cumbĩ thĩ ĩno nĩ kũbutha ĩrabutha. Maandĩko marauga thĩinĩ wa Jeremia atĩ thĩ ĩno nĩ gũtũgũga ĩratũgũga na thĩ ĩno ndĩngĩona gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra tondũ nĩ kũinama ĩrainama. No ahonoki arĩa makũrĩtwo mamenyete gũkũ ti kwao nĩ kũrĩ kũrĩa mathiaga because nĩ kũrĩ mũndũ mũhonoku no ti mũkũre kũrĩ tamaa cia mbia. Nĩ mũndũ wendete mbia na nĩ mũhonoku nĩ mũtunyani ena kĩbaba tondũ kĩbaba mũndũ agũaga harĩa he mwaki kana maĩ wĩtagwo epileptic ndagũaga handũ hatarĩ thikati aca nĩwanyita rĩu kũhonoka nĩ kwĩima tondũ gũkũrwo nĩ kuga maũndũ macio ndũkwenda alright ti atĩ ndũrĩ na appetite wĩ na appetite no ĩgatĩmwo haleluya ti atĩ nĩ mbeca ũtarĩ kwĩ mũndũ wĩ kanitha-inĩ nĩ mũhonoku na aregaga gũthiĩ disco ti atĩ nĩ tondũ thĩinĩ wake nĩ kwaga mbia no agĩtia acioni ũcio ikara ta ngoma very true na nĩkĩo ndũngĩtiga njohi ũhonoke amina ndũngiuga atĩ rĩrĩa ngatiga njohi nĩguo ngahonoka hapana njohi ĩgũtũra kuo mĩago ĩyo ĩgũtũra kuo na ndĩrahũthĩra indo ici tondũ nĩcio kaingĩ cirũndaga andũ ahiki megũtũra kuo mũthũngũ augaga the beautiful one and not yet born matimaraciarwo koguo rĩ ahiki matikaga nĩguo matikaga na arĩa athaka mũno ndũkuona ona mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ciana ciake cianinwo Ngai acokire akĩmũhe airĩtu athaka mũno atatũ athaka mũno Maandĩko maugaga gũtirĩ kwagĩa tao Jemima na Kesia exactly Jemima and Kesia na Keren Kapuku something perfect yes rĩu rĩ nĩguo kũhonoka nĩ gũkũrwo maũndũ marĩa wekaga ũkorwo wainaga nyĩmbo cia mũthũngũtho ti cia ngoma nyĩmbo tũciĩte cia mũthũngũtho gĩthũngũ nĩ gĩcigwetaga wega secular nyĩmbo itaragocithia Ngai and we must raise a standard tondũ Ngai ndangĩrũa standard yake accommodate ũrimũ witũ tiga kuga atĩ twĩ thĩ because nyĩmbo icio itirakwendify itiragwaka even nĩ gũkũmomora wanyita tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtũra ũthikagĩrĩria nyĩmbo cia secular ũthikagĩrĩria ũguo atĩ wĩ fani he mũndũ ũrakwĩrĩria anga ndũrĩ mũtwe mwega that will build in you ũkona nema wĩ mũgũrũki nĩwanyita by the way nĩguo no ũngĩgorora mũno mũndũ ũcio no raina rwĩmbo rũu rĩ ũngĩrora mĩtugo yake rĩ nĩ mũgũrũki ndarĩ mũtwe mwega because you sing what is inside you ndũyona no wĩina rwĩmbo ũgĩciria nĩ gospel no wĩina negative rwĩmbo rũu rũkũhane na nĩkĩo nĩ wega kabo nĩ ũngenagio ũkĩina nyĩmbo ciaku nyingĩ kaingĩ na ti gũkũraha ndĩrakũraha irongoreirie kũgoca Ngai amen no andũ aingĩ marongoragia kwaria ũhoro wa imera na nyĩmbo icio nĩ so seasonal wendo kũinĩra hiki gũkũ thĩ ĩno rĩu we tofauti yaku na kĩbata na ndumo hatirĩ tofauti tondũ no mũrũri tu wĩnaguo ũgacoka ũgagĩkomborwo nĩ caitani ũmũteithie gũtheremia ũthamaki wake tothamaki wake wa caitani rĩ nĩ ona kanitha kwĩna andũ aingĩ mũno nĩ caitani na actually ndini nĩ ĩgatwara arũmĩrĩri aingĩ gwa caitani gũkĩra caitani ĩyo nĩyo tondũ aingĩ mahonokete nĩ ahonoku kanitha no ti akũre tondũ mĩtugo ĩrĩa mĩũru ĩrekĩrwo kanitha yes ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa ũngĩgũtunya na agũtunye biũ na ndarĩ thoni nĩ pastor mũndũ eta pastor na ndĩragwo ũguo njikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩkĩ of course tũkĩrĩ na kĩrĩa koguo no kĩndiri na mũndũ ĩtiga gũthikĩrĩria wĩira ciĩko cianĩrĩre Bwana Yesu asifiwe sana tondũ mũtĩ ũcio ũmenyekaga na maciaro nĩ andũ aigana ũmũthĩ matuĩkĩte mburoka akwendia ithaka nĩothe nĩothe na koguo mũhonoki kwĩ mawĩra wagĩrĩirwo gũcagũra ndũkwenda rĩu to irabu na kĩrĩa wĩra ũcio ti genuine ndwagĩrĩirwo kũũruta na wamenyera maũndũ maya rĩ thamiri yaku ĩthiaga ĩkahingwo we ndũmakaga ndĩ hĩndĩ gakorwo muoyo rĩ na kwaga kũmaka nĩ ũgwati gaka nĩ kega nĩ ũgũtaũra when God does not correct you it doesn't mean that you are perfect it means you are beyond repair ndĩreciria na gĩthũngũ ũguo nĩ kuga atĩa when God doesn't correct you it doesn't mean that you are perfect it means you are beyond repair ũngĩona Ngai ndarakũrekebisha ti kuonania atĩ wĩ sawa nĩ unĩte mĩhaka
Rĩu akarigwo ekwambĩrĩria ha. And you know God uses men of God. Ngai ahũthagĩra andũ a Ngai. Gũkũrekebisha, gũkũhĩta. Rĩu rĩrĩa ũrona ndũrahĩtwo ndũgeciria atĩ wĩ sawa. Aca. Na nĩ kega kau tũkururĩre. When God doesn't correct you, it doesn't mean that you're perfect. Yes. It means you are beyond repair. Nĩ waganĩte mũno. Biũ. So, gũkũrwo nĩ kĩndũ kĩbata. Na twakũrwo rĩ, tondũ ũhonokio hatarĩ kwĩrira. Hatirĩ. Tũciare maciaro maringanĩte na kwĩrira. Yes. We walk a life. Ati Kristo ũmũthĩ angĩguũranĩrio rĩ, you are not ashamed to meet him. Hai, ndakwĩra angĩguũranĩrio tarĩ. Andũ aingĩ no Ngaro ya Junior inire rwĩmbo rũmwe na ndiũ ĩrarutĩte kũguũria ũcio akiuga Jesu ndogoke thigũkũ, ndũkanoke Dithemba. Tondũ agĩte oke Dithemba. Andũ aingĩ ona ahonoki makĩhonokaga wega Januari. Rĩrĩa gũtarĩ kanyamũ. Woni wĩ njacĩ, wagi wĩ matarania. Woni wĩ njacĩ. Na you know kuhonoka rĩ, Christianity is not magic. Kuhonoka is a day to day's life. Wĩ toro ũgĩthiĩ na njĩra wĩ thĩinĩ wa andũ tondũ andũ aingĩ rĩ rĩrĩa Jesũ arauga ũrĩa ũkwenda kũnũmĩrĩra no nginya ekane na akue mũtharaba wake wa kwambĩrwo o mũthenya. The word is daily. O mũthenya. To mũthenya wa kiumia. Te wonekaga we wĩ mũthingu mũno. Nĩ o mũthenya. Ririkana mũthuri wa tũinagĩra kũrĩa twĩ Naikuru wainaga ũhoro wa mũnanda. Katodi. Ĩni arĩ okuo. Akoragwo gũkũ Nairobi. Akoragwo gũkũ Divo. Ĩni akoragwo gũkũ. Atĩ mũthenya wa Sunday ahonoki mathiĩ atagombe. Ĩni kũgwa mũnanda. To mena nguha, mena ngũkũma. Which is sick. Rĩu mwatuire kanitha Divo. Kĩu nĩkĩo nguo kwethaga. Atĩ ndũrĩ na thithi. Ndũrĩ. Ngakĩgwa mũnanda. Sunday. Ndũraigua mũndũ ekwĩra nĩ ngũiga nguo, nĩ ngũiga horoki othe ngũhũre. Ta imagine. Rĩu rĩ, ta we nĩ njũĩ boxer. Professional. No ndire record yaku ya kuona ukirwa. Ona ndingĩtĩkĩra. Na ti mbara ũtoĩ. Nĩ ũkanĩtio. Nĩ nganĩtio. When you get saved, ti maũndũ macio mekagwo nĩ andũ acio ngeremo nĩ gwĩka. No meke. Very true. Ni ũrĩa ũnjũĩ ndirĩ njongi. Ona ndirĩ ndaigua, nina ndirĩ ndakuigua na scandal. Ndingĩenda, nĩ kwenda itangĩenda ti mbeca itarĩ brother. I know. Ti mbeca itarĩ. I know. Rĩu rĩ, na ndirĩ thimbo. Na ndũrĩ thimbo. Ti atĩ ndĩ kĩpofu. Acha. Aba nĩ nyonaga. Yes. Na ndirĩ mũhakũre brother. Ciĩga iria ciĩimbagia nĩ kũrega. Ciĩga ndũgĩru. Nĩ gatũ cia advert. Ciĩga ciĩna kĩgoci. We. Turutĩtwo kũraihu nĩ Ngai. Ĩno nĩ kũnene. Kũraihu. Ĩkinya mĩtambo-inĩ. Ũkauga aca, he riri, he vice president ndikũgweta rĩtwa rĩake but he's a rate. Akorire ndagĩtarĩ. Akĩmwĩra niĩ warega kũruta kĩga gĩkĩ nĩ gĩkũnjũraga na nĩkĩo kĩamũrĩire. Ngai warĩa memũra. Anĩkirio ũguo agĩthiĩ akĩra ndagĩtarĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrahĩtithia. Ona he mũthuri warutirwo na kũrĩa mĩena na gũkũ mĩgũnda ĩno ya mũthũngũ. Mũthũngũ gũtuĩkĩte nĩ egũcoka kwao. Nĩ marĩ na mĩgũnda mĩnene farm. Aya metagwo marodi. Aikĩrwo erĩ ndĩrenda ngũtige nyambe nguthũke mũciĩ. No ndagũthũka mũciĩ rĩ njoke. Mũthũngũ athire agĩikara kĩndũ mweri kana wiki igĩrĩ. Oka rĩ akorire ũyũ mũiro watigirwo gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ. Mũthũngũ amũkorire mena mũka wa mũthũngũ rĩ. Rĩu akĩmũrire rĩu sasa wewe nataka mimi natoa wewe kitu nasumbua wewe na nikupatie hii shamba yote mimi niende kwetu ama mimi napiga wewe risasi. Amri nataka wewe toa mimi kitu nasumbua mimi. Rĩu mũthuri ũcio ndiũ kana nĩ atũraga no nĩ ndĩmũĩ na ndakuaga mũndũ hau mbere na ngĩakuire mũtumia no nyita atũrage wiki mũrakaru no nĩ atigĩirwo indo cio tondũ wa indo icio cia nĩwe watũma ndirikane nĩ ũndũ wa indo iria cia mũgia ndirikania rĩrĩ mwanake njũĩ egũthiĩ akoya mũhiki oya rĩ ndekũmũrĩha akamweherera mũhiki ndarĩ na wĩra nake amũtũmĩire ciĩga ciake thimũ-inĩ akĩmwĩra icio nĩcio ndĩragĩra na amũtũmĩire cigĩrĩirwo metha-inĩ rĩu mwanake arora akona nĩcio ndũkũrũga igũrũ hai mwathani akerwo icio nĩ ndĩragĩra okorwo ndũkorwo ũndũmĩire kĩndũ
Kana guo yagorire ni atomire ni ukugura ya guthaka ni ukugura na tondu ni urahuthirite ri na huma na kahiu ariga guciahurirwo mbica ku aharo akona ni ndungirigwo ni kindu giaku ndungirigwo ona rutumo ruru hemming stitches ni backing kana ni ina manage maingi ebudu werega kubakia ati ndana tuma ajuria terere ajuria terere ni ungeririe muno muno ajuria terere ni bishop ri Defundi miaka mingi no he kaundu hitukire itunga ici wona gari riu ndicitamburite he gitonga thakagira ne haire ritwa riakio gitonga kiu gikimwonia favor tumaundu tumana gitwega uguo arikia kumwakira ri akamumagaria na ange matikumagario muthenya umwe akimwira ni uthimitwo ni wathimo akiwe ndingia fondito kamucara gakwa ni kaigoto hihi ni ngutwara kwenda gitari wakwa guthimo athimo ndagitari makaugaga ucio ni mwega ucio ucio sawa uwe sawa ndaki agakena muno ni kwirwe sawa no ndaramenya ni higo ciake cihuritwo mbei kash zina kire muru Daudi akiuga Jehova niwe murithi wakwa ndiri kindu ngwenda ri ungihonoka ukinye that level uiganwo ni wega wa Ngai Timotheo 6 kwiyamurira Ngai nyaku iguno nikerere nakio ni utonga munene ino muthuri uyu nandi kwenda kugota ritwa riake anjirire makinyanirie handu gitonga giki kaje kumumagaria gikimwira ri andu ni guteithania mateithanagia mene niye guku ni ngukuruta gicagi arera higo kunengera mugunda ikaigire thie mwari na mutumia waku ndaramupurira ndaika muico niguo amwirire atiriri muthenya wa twathire na vitari ri no wathimirwo no kionekana higo yaku imwe no indeithie riu ri tungiroka ri no kurutwo just a minor operation muthuri ucio amwirire ke ngakwira rucio ona nginya umuthe ndari agira indo ciake ndari amenyeka athire ku ndagirire indo ciake na riu undu uria moru muno ri niguo yo ri anyitirwo ni gutonie twarire thibitari ingi Kiumbe agitwara athimwo kana no ikorwo irutitwo tondu ringiona no mamurute maugiona ino ingirehe ene kiundu giki nikiratwekirire guoya giki kina guku kia na guku cakahora mararuta guo ciiga iyo biacara ndirakiri utangigitikira riu kuhoerwo ni mundu uhingite maitho tukuhinga kana kuguithio kana nikio magaragaragio nigetha waga nirekejeragia na Ngai wakwa Ngai ugaikirio kiundu wagaragara ikathie ini na niguragaragara kiundu ivo na iguthie guciri ni ciathikagire iria ingi riu twahonoka ri package ya kuhonoka ri ni kurihirwo thiri niho riu ndenda twarie cancelling of debt riria Jesu arutanire na ngerekano akiuga ati ni kwari mundu wathiaga Jericho na mundu ucio wathiaga Jericho akihurwo agitigwo hau hari maututi andu aria itonga makimuhituka mafarisayo makimuhituka no musamaria mwega agiuka akimwa akimwigirira ndigiri-ini kumuteithia agicoka agithie akimutwara mukawa na akiuga kiria giothe akahuthira ngarihio githungu kiugaga whatever it takes ngarihio Danieli kuhonoka ni kurihirwo thiri na gukurwo na kuhuruka riu thire witu no warihirwo Calvary niguo thire wa mehia alright kiria giothe tukuria because when the Lord prays an order he pays the bill maisha maya tiga twitangaga twi makiria ma nyoni bills citu Ngai ni acioi ona noguo bandiko moigaga turetanga niki aiko wi muhonoko if you are a believer ndwagirirwo gukwa ni stress kabiri agikwa ni stress mathina maria makona andu acio matiagirwo kunyita it is because we ndu Ngai waku wega wahonokirie ki ka wahonokirio gwiki wahonokirio kwaga guthie kubanga raini thibitari ona mathina mao ni mao wahonokirio kwaga guthie kwago very true wahonokirio ki kuhonoka meciria maku macenjio Paulo arauga atiriri ndamuthaitha ari aithe witu nura moigire yutha ni Ngai muheane miri yanyu ari igongona ri muoyo ri theru na ritikiriku na mucenjio meciria manyu ni kiugo kia Ngai nigetha muhote kumenya wendi wa Ngai wigie muturire wanyu that is Romans 12 verse 1 and 2 koguo kindu kia mbere kuhonoka ni gwitikira mwiri waku utuke mwiri waku uhuruke meciria maku mahuruke magarurwo tondu no ukorwo wi kanitha na waragia ta ngoma uikaraga ta ngoma uria ta ngoma uthia kwa ngoma
Tondu maku mothe nĩ ma ngoma. Nĩkĩo igua ngĩkwĩra Danieli niĩ njikara ta Ngai. Wewe wikara, yes. Nĩ kuga njugaga kũgĩe. Na nĩ menyagĩrĩra ciugo iria ndĩrahũthĩra. Iria ndĩrarĩ handũ ndĩarĩ ya gathamaki handũ. Mwaigua no anjia kwĩyumbũra. Ũrarĩ ya gathamaki handũ. Mũtumia wĩ mwena ũyũ rĩ ciugo iria araria rĩ ndaigua ndigũkirĩrĩria. Hau na nĩ ndona ta ngũthiĩ ũrĩa mũthĩ arathire rĩu niĩ nĩ gũkua araria maũndũ mothe merekai mamuonetie nĩ gũkua gatagatĩ-inĩ ndĩramwĩra aca ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo na aretĩkania naniĩ no mbere ciugo iria areraga we aroĩ nĩ gũkua arakua kũrwara mũno ti gũkua tondũ araria ũhoro wa mathĩna ona thamaki ũyũ ndarenda kũrĩa ndarĩ kĩndũ araigua kũrĩa nĩ kũgũrwo aragũrwo ndarenda akinyĩte that level ya kuona gũkabakuĩte nĩ mũroine ndimũĩ no ũikaranĩtie tu na mũndũ waikara na mũndũ ũkaigua ciugo iria araria mũndũ ũcio nĩ gĩkuũ akuĩte araria gĩkuũ rĩrĩa wamenya Ngai rĩ nĩ ũmenyaga nĩ kũmba ũmbaga na wagweta kiugo negative Ngai nĩ ekĩraga hinya kiugo kĩu koguo ithuĩ twĩ tũkai nĩ kũmba tũromba na tũmbũre ndatigire ndamomora mĩaka ona ndiramũhoera na rauga nĩ ndetĩkania nawe mũhunjia nĩ ngũtũra na ndakĩmũhe namba I hope that she will call no nĩ mũtumia ũrahĩtũkithĩirio thĩna tondũ andũ othe makuĩte magakua agatigwo no we ũtigarĩte wa Ngai ũcio kwĩ family ĩtũmagĩrwo gĩkuũ ũhonokio nĩ ũkaga gũkanja roho ũcio wa gĩkuũ tondũ we are preserved against decay tutihonokete tu tuhurage ndarama turathira nji kwa Ngai tutihonokete tuikare museum-inĩ twi museum tukuritwo na tukahonoka tutuike kionereria ati Ngai nĩ arĩ ambassador ake gũkũ thĩ ĩno kuhonoka ti gũthĩna tondũ ngĩmeciria wahonoka wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũkũnũi kuhonoka nĩ kũrĩhĩrwo thirĩ ũgaikaraga wĩ mwana wa Ngai ti ta mwana wa Ngai kĩrĩa ũrenda kũrĩa nĩkĩo ũrĩaga ti kĩrĩa kĩho Isaia 19 mũkĩnjugana mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga indo njega cia thĩ no yanjĩrĩirie 19 ĩkauga ũkaitwo cire ona mĩri yanyu mehia manyu okorwo mahana mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmĩerũhia warĩkia kũhonoka warĩkia kwĩrira tondũ ũngĩhonoka wĩika no nginya hakorwo he mũndũ wa Ngai ũra represent Ngai na aroma yugaga wĩtĩkio nĩ ũkaga na kũigua na nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na ũhoro ũcio no nginya ũtũmĩrwo mũndũ koguo ndũngĩhonoka wĩika atĩ nĩ redio ndaiguire ũhoro ona we tũrahunjĩria TV-inĩ ĩta mũndũ ona okorwo nĩ thimũ ngũhoere presence na andũ arĩa makorwo marĩ aira nĩ wahonoka nĩ araika na roho mũtheru aga take charge we wĩ mwana wa Ngai ona rĩu roho mũtheru no araruta wĩra wĩ mwana wa Ngai na kũgwati kuga ndũrĩ mũhonoku no ũrĩũkĩra no rĩu maũndũ ma no nginya wĩkĩre kĩo mũndũ mwanjĩrire atĩrĩrĩ ũhoro wa kũraiha kana gũkuhĩha rĩ ti kwenda kwa mũndũ no kwara marĩ nĩkĩo na gĩciko nĩguo waga kũrĩa nĩ ũkũhĩnja nĩguo ndũgecirie atĩ mwĩrĩ ũyũ atĩ nĩ Jesũ tĩngwĩre nĩ Jesũ nĩ harĩ kĩo nĩ ngima na tũmatharũ na gatheri ũhoro wa gũka kwa Ngai rĩ gũtirĩ mũndũ wendaga nĩwe watwendire mbere ya tũmwende agĩtwĩgucĩrĩria no kĩo gĩa kũgĩa na foundation no gĩe na stamina atĩ ona kĩngĩũka nĩ ũtuĩte itua to wĩna mĩthingi mĩrũmu nĩ kĩo gĩaku ũgekĩra kĩo ũrutĩri-inĩ waku gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kũhoya tondũ andũ angĩ nĩ makiragwo ũguo ta mũthuri warĩ haha rwaka mũnanu mũno nire mũirĩtu akĩhunjia akĩmwĩra mũirĩtu maitũ no nyende ũke gwakwa njikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩa Herode ũhe ndeto icio cia Jesũ ngũthikĩrĩria nĩ mwaganu nĩ ũcio ũrĩ waganu na ndahenire hanene acokire kũigua nĩ ahurũka nĩ mĩtugo ĩyo ĩni tondũ arahenia ciana rĩu rĩ twarĩkia kũhonoka nĩ gũkũrwo kũhurũka gũkanjĩrwo thirĩ cancelling of doubt debt mathirĩ marĩa mothe wĩnamo na nĩkĩo mũndũ wa Ngai ndagĩrĩirwo gũkomba ũngĩona wĩna roho wa gũkomba ndũrĩ kwa Ngai hena gathĩna iganwo nĩ wega wa Ngai ũhonokio wa Ngai ũkaga wĩna package ya kũiganwo na kwaga tamaa gũcumĩkĩra indo ciene na gũtuĩka mũramati wa indo iria Ngai akũhete rĩu ũngĩona mũndũ twĩhĩe nĩ twendaga indo ciene ũkona na niĩ anga ndahonokire tene tondũ na mĩithikiri ĩno ndingĩacuĩrĩire ndoire mũithikiri wa mwarimũ wokĩte gũcera ndabacanire harĩa mũrũnyũ mũbacanire kuma hĩndĩ ĩyo ndiendire indo ciene ngĩciria anga mũndũ ũcio anga nĩ ũratita kũndoga nĩ mata metagwo mata ndiendire
riu wahonoka ri ni guiganagwo ni kiria wina kio tondu thiini wa watho wa uria tuthoma wa muthari ugaga don't covet ndukeriririe yes waiganwo ni kiria wina kio we ndurona nguo ya mundu uria ungi ugacumikira ndurona ati mundu ena mugunda koga na rikorwo ni mundu ono wakwa yes riu kuhonoka ri you have contentment in God then number 4 kuhonoka ni kuhona no wahona healing yes andu aingi ni arwaru na timiri ngoro ciao ni ndwaru meciria mao ni arwaru nikiona makiaria ciugo iria araria ri ni ta mundu mubuthu yes because out of the abundance of the heart about the speaker ni mundu aragia kiria ki ngoro ungiona muriu akiruma na ngui ri ti kwenda ni tugui tuma ngoro-ini kamwe no nginya kaume nigetha agwete gakiguthuka uguo aketa na ngui acoka kwenduma na uru nikio githiini koguo muhonoki he level utagirirwo kugera no nginya ahone yes are you sick ngoro yaku ni ndwaru we nduri wathikiriria mundu muhonoki akiruma no kamwirorero uguo kona mundu ucio ni murwaru na tiga thina kanini na ndari ritwa tangigweta provided ni ritwa ta mundu ukwira kiugo I mean ta mundu ukoroge ukwiga gurite thani ya bata munene rucini tondu ciguria aruta ni nungu kiri buthu agire buthu taru ni kambu na tugitaria na itangigweta ngui mama it's very far from me ritwa riri ingigweta biu hite biu shindwe no ugitwo to Karasa itani ukoro tuoretwo ni mitugo yo yaku ngui tondu ugikorwo ukinuka ngore ngita mundu bunda ugikora mundu uranuka nungira acha ikuturi arute ku ngoro citu na miturire itu ni gucenjia and we are in the making no ni dependaga riri environment ya mundu kuria rereirwo tondu ngirerwo na itheru utekuhe ngai gitio kurumana ti ni tangeithi ukitamuka cio nduthikagiriria teti angi ugathikiriria mundu ucio akiaria Tari umwe na ni mundu munene muno no mundu ucio ndangiaria tarumanite na ni gucoka uga ni ahonokire utikagweta ritwa riake tuthikugweta ritwa riake ndakae guturuma you see that indi mwatwitire handu mundu ucio e mundu mwega wa Ngai turi Ahunjia riu ni ndirahonokire ndikwenda mathina maingi no ndenda kuria atiri ithuĩ kari guthurio twathuritio riu karigwa atiri mundu ucio ri na ni arahonokire no ndanakurwo that's it ini niwe mbere iho ona guthii Sunday school ri no wega ni yateithagia kwi maundu utigaga tono wakanirio kuria wakanirio kirwo maundu manduka ndukauga riu ri tondu rira mwana waku na kiugo kia Ngai ona akora ndageka atia ndakauma njira iyo so it's becoming interesting atiroreta mundu tocio ni aretwo itho wa mundu etwo muheshimiwa no thiini wake sentence thiini wa sentence ciganona no nginya rumane what do you call that ni kurwara psychiatric yake kwira ena mental disorder because that's a mental disorder wedo ni kuria Ahunjia rumani kawa kinjuri kuriwe waganu tissue ni kawaida ni mukurire wake haya so kuhona the last one na tikuga ni your wrist dauga number 1 ni ki kuhuroka kureherwo thiri gukurwo na kuhona the last one which is number 5 yes kuhonoka ni gutwika kumenyererwo nä Gikuyu you are redeemed na gukurwo ti undu umwe those are two different words you are redeemed ni weheretio he bodi yaigirwo he kiundu it's beyond kurihirwo thire redeemed we are redeemed we are separated ni hari kindu ni ku understand riu ndakweka muhiano gaka kahe kamwe kagurirwo gataru kauga kiyo kaiyo ri andu aria mathiaga matwara indo museum magikoya
hindi ya guthie kwirorera indo story kaheka gagitoro na ithe na ni kamakaga muno tondu ni karakara tondu kiheo giki gia gataru ni kendete muno gathire gakiona gataru kau gakiaga kuona indo ici ingi gagikaya gakira daddy I have found my boat no gakagataru gakwa kahega kirehe thina gataru kau ni kwendio kendagio $200 gagithaitha ithe baba oko ni unyendete ngurira gataru gaka Ringi. Yes. Kigurwo riu kaheka ukauga gatirire the boat belonged to me twice. Yes. First it was mine and second it has been bought by my father. Na riu kunu kwa kuhonoka ithui twombitwo ni Ngai tukaigwa mugunda wa Eden. We were created by God. Yes. Jesus aracoka kara kwa mutharabaini aratucokia mugunda wa Eden ni guturideem araturideemire araturuta museum ira turatwaritwo riu kuri andu meguku me muoyo no me museum ya Saitani. Saitani onanagie guthina ni atia nawe yani mundu akuona akamenya wina thina wikionereria. So when you are born again ndwagirwo gukorwo wigitangatho gia gutangatha thamaki wa Saitani na nikio nginya mawira maito maria turutaga although guti mundu tari history no he history tangigathiriria Ngai ndungithio ukirutaga uira mahu maria wanarutire uraruta so what kana atumia aria wanakorwo nao atianga no warepetwo ni he pastor wako repire so what you cannot go talking of that ati weri warepirwo wikana kanini ni mahuthagira ciega ciaku igithukanio na ndurenda muthuri no ungikuhikia tawe wina ciega thukanio agikorwo wajita kuginya na mabishofu ndwire wande koguo agikohe mundu guka gukuhikia ni mundu wa kirathi giaku mundu mwaganu. You see that? He mundu warutaga woira akauga nie ndari muicio na kara gaka niko gatinire gakiya riu na weka ni gokona kindu giora andu marekuwa niwe timwathani arogoco mwanya noguo ndutete mahu matatu no Jesu ari ogiteithi macio ti mawoira ungithie kuruta wira tocio nie ona mundu uria wina mutu mugata gikuhikia wewe muragani niguo. So their testimony na kiona we forget the past oira tikuga ati uririkane giko kiria ona mugiko ndakiugire maimata na matinungaga macio thiganirwo nimo macio wekaga ni hindi iyo. Now Romans 12 1 Corinthians chapter 5 that is 2 Corinthians chapter 5 verse 17 mundu wothe withini wa Kristo Jesu ni atuikite kiumbe kingi kieru maundu matane ni mathirire ni wanya noguo iketio ni atumia atatu wa mbere agikua ucio ngi ni kwiteitire na riu akeri athire kunyua agikua no ndiretikia nengona urute ku ndugiona kuhonoka kamburi ti guthi kuruta wira wa kuhotwo riu ndari kwa Freemason ndari Illuminati no guni ni ndaragia kwa ngoma no uraririkana kuria woithire Jesu ndaragia uhoro wa ngoma na ni athire kwa Saitani thiku ithatu miaka itatu arikia kuriukari Jesu arikia kuriuka ti miaka itatu thiku iria aikarire guku ri ndariri uhoro wake ria korire kwa ngoma aca uiro ucio tigana naguo wa marimu ba kwikira nduguoya tenie ndathia kwa ngoma ni ndombukaga ndahoragwo those are not good things in the kingdom. Riu de mukenu kambuni ni kwaria that truth na no tuguthi na mbere ciugo icio ni njega muno cia by the way no na tongihonoka ringi ni thikuhonoka ni Ngai ndakihonoketie kiria ihonoko nyingi muno guka na ngari ngakinya githe ndahonoketie accident ini ni ndiramini maundu abotige reke riu ni ndiragutariria ni ni ahonoketie ngemeria irio citingĩnjita no nyita riu ngacoka ngakurwo uhoro-ini umwega niguo ni uranyita tondu ndirauga atiriri andu aingi mahonokete riu ihonoko icio andu aingi mahonokete atiriri Ngai anduta Nairobi nginya Gitari mutumia wendaga kuongera ngero mweherera no anyita ni mutumia wagiaga mwana akihonokio gikuini tondu wa ruo ruriku andu acio othe ni ahonoku na ni ahonokie no ti akure riu ni Ngai ahonoketie kundu kuingi agacoka akangura na ni ngetikira gukurwo no anyita nigetha ndikahane mahua maria makoragwo kanitha-ini mahua macio ni kurehwo marehirwo no marutirwo riu ningi ni mundu
ameheria matware handu tondu matiri muoyo uguo nani nguga atiriri mutungatiri ni wega andu makurwo di kwenda gutiriha na njugi ati tukwenda tukorwo twi serious tondu ona saikani ne very serious ona moka wa maraya korwo very serious we rutiri wa wera wake ri korwo twatuika serious akimenya tondu andu aria oi athiraga nao yes gutiri andu me serious ta makanga akura ngari no ni irathi na ndirathi ona augaga atiriri beba wawiri no ndereba we ngari ni joro moro no ndereba we ngari ni tero wona confidence iyo yes na ga confidence ngari no tigitie mundu umwe ona muici akoragwo very serious ine ukauga atiriri itakiri na ni woraingira tukure niguo ona muici akoragwo very serious ni ndoka kugeria mune gukuraga koguo ri kira turauga ri ni uhoro wa kuiga uthingu wa uhonokio guciara maciaro maringaine na kwirira twarikia kuhonoka tone twirira na tutikwenda guikara maisha macio na Jesu akiuga atiriri mundu ria ucokaga na thutha ni omegaru and the worst person ti uria utahonokete ni uria ucokaga na thutha agarurukio the na ria matithagia utire hindi magagaruge ndoine ndukama Ririe wihoke Jesu niwe wina muoyo wa tene na tene maharanitio na ngui iria itahikaga matahiko mayo igacoka kamaria na mundu ucio wauma uthamaki-ini wa Ngai agwa aharukagwo ni maroho mange mugwanja state yake igakorwo was gukira hindi ria atetikitie agakorwo na region of demons na ni wega waigua video no we ucokete na thutha utengere mutharabaini uhere uga ni ngwenda gucoka kwe Ngai like the prodigal son ni ngwenda gucoka kwe Ngai na we utahonokete uge ni ngwenda kuhonoka tutire twetahota ko wakire utako turori tutire no kwenda kuhonoka nduhurire thimu uge ni ngwenda kuhonoka ni ngwenda Jesu oke ahonie ngoro yakwa angure adwe kiria anenda kunduria kaburi ni we oko ni ukaheo ngorenwa na ni ukaheo ni tondu wa platform weno kuhingura andu mahonoke tondu moto ya tafarire no niko kiigaga tugathagiriria Ngai no honokio wake amen bwana Yesu asifiwe sana amen amen uturi undu wa bata muno kugathiriria Ngai namba ya mutungatiri Shama ni 0723241120 tuthi na mbere na kuhura thimu ona no ukorwo no ndu no ukorwo na nduri no ndu wa kuga no tugeithagie haro jitagwo njoroge wana guku Kinangovu nita ni Likaburi ndakugeithia jitagwo ngania ni mutungatiri Shama ona ngeithi ni njega ni gucokera ringi namba ya mutungatiri ni 0723241120 na namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime asanteni.